Aruti a wĩra kuma kambuni ya Lions Club nĩ macereire mũciĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mamatugire na wheelchair ũndũ ũmwe na iheo ingĩ. Mũtaratara ũyũ wambĩrĩirio nĩ kambuni ĩno nĩguo kũhũthia mĩtũrĩre ya andũ arĩa marĩ na mawathe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ Gĩcũgũ tũna andũ ta 5 na tũna andũ mangĩ meke ũrugarĩ andũ 3 na still gũkũ Mwea tũna andũ area ĩno ya Rũriĩ wa Mumo tũna mangĩ 3 marenda. Andũ a nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩtugirwo mauma na gĩkeno kĩnene nĩ gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria mwana wao ũrĩa waciarirwo na wathe wa magũrũ. Nino njuge na njokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ acio ndona magakari gaka. Ningwara mathina maya nĩ ũndũ wa kũrera mwana ndina binya wa gwĩka atĩ wa kũmũrera. Tũrona no nginya tũmwethere kĩndũ nĩgetha akĩhingũra thukuru ahingũre ta ciana iria ingĩ. Kambuni ĩno yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũtheremia mũtaratara ũyũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Oho nĩ hoete thirikari ĩkorwo ĩkĩoya ikinya rĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wanjikũ wa Wambiru.